mai negada twabe toigeria mugani bito wagiteyo muthenya wa umuthi muto tete muno mudo wa magegania muno mudo otoineire miaka rongo ere netano muthuri murathime jamba ya rurire mudo wana twareria maita maingi mudo wana toinira nyimbo cigatuhe mwihoko mudo wana toinira nyimbo cigatuma twende ngai witu muno ini andu athika mwikuo wapi kelele ya muigai wa joroge aia aia aia
Mudara faine, ne hothe na wakwa, wothe wathirire. Abikalala mugai wa Njoroge. Ndiramuigua, wabikalala mugai wa Njoroge. Akona wendete mugai oguo, koiguru oguo, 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 oguo. Wabikalala yake. Asante sana. Thank you. Nategeka oroye mwetu. Okugeithia ndo aya muriega. Ushoke umakaribishe oigo gona ine yaku. Yes, umakaithie ushoke uinuke. Ah, sorry, sorry. Aya guoko gwaku uo tutiri uthu. Aya tu chokia thutha ngaithia rimwe. Na ringi. Na ria gatatu. Kabisa wendo wanyu ni mune. Ngai aromurathima na mwike maundu mega. Ni tondu wa kurugama na muigai wa Njoroge. No njaga ciugo nyingi cia kwaria. No ira mundu ucio ngi. Muigai ni mukenu. Mwire onawe ngai ni ari gukenia. Ngai amurathime. Wapi makofi mazuri ya muigai wa Njoroge? Asante. Wapi duru ya muigai wa Njoroge? Asante sana. Gwedaga na gitiyo kinene kihenjo. Yes. Na gitiyo kinene. Yes. Na gitiyo kinene ageni itu no urona no marathi na mbere na kuingira. Tuwabe mugeni witu wa gitiyo aheo handu ha guikara. Ariki oguo. Yes. Ariki oguo na gitiyo kinene. Kabuni iria ciothe ciumagaritie muigai wa Njoroge. Tuguciita ihenya ihenya. Moke maheane kiria giothe makweheire muigai. Na ngai witu ni kumarathima muno. Aini ni aingi muno. No kuonaga na gitiyo kinene. Ni twa gitiyo ni marathie na mbere na kuingira. Kabuni ciothe, kabuni ciothe iria ciumagaritie. Murata witu wa hakuhe muno muigai wa Njoroge. Kabuni ciothe na aria macirugamiriire. Ngwendaga na gitiyo muke na haha mbere. Nigetha tuthie tuingirite igongona-ini na ihenya. Na ngai witu ni ekumurathima. Haya, ukai kabuni ciothe. Kabuni ciothe na ihenya. Nginya kabuni ino ya karumba mukurindu ni ari kabuni ya iremba. Ukana guku. Niwe utumaga iremba akendagia. Karumba mukurindu tu. Wapi duri ya karumba mukurindu? Wapi duri ya Garia Junior? Ehe. Kabuni tonda muke haha, muke haha, muke haha, muke haha. Kabuni. Yes. Kabuni shoda na ihenya. Na ihenya, na ihenya, na ihenya. Nigetha thank you muno Fins ko Africa. Me haha. Thank you Dama Mobile Spares. Dama. Asione Edia, Aspea. Thank you muno Siadi Moshiode. Metago Dama Spares. Dama Mobile Spares. Asione Edia. Aspea Siadi Moshiode. Hena kabuni yege etago Modern Furniture Pacific. Hena kabuni yege amurata wakwa wetu.